Bona barire ndiroka guku ngiethaga na njirai nigetha nguhiririe haha uri ke ngugeithirio haha kwi thiko ici ni hau na tukarugama mita imwe nigetha ndeto ikorwo i njega riu ri barire ngwiciria undu wa mbere ni kwamba kumenya barire nu nigetha mundu ungikorwo uriganirwo tumuririkanie na nigetha tukimenye barire akutagira mwena uriku. Ni njitagwo John Barire oraundi mutaramu wa urimi irutana kambuni yetagwo Amiran Kenya Limited iria yugaga ugi witu niguo hotani wa murimi igua our knowledge your success ndakwira tacokera ringi ugi witu niguo hotani wa murimi. Bas reke twambiririe na ugi no menyo wa mundu kwenda kurima mboga mundu starter twambe hena aria marimite reke tuge riu ni murimi utari warima mboga eva na ni enda kuingirira urimi wa mboga tatutaririe murimi ukwenda kurima mboga mweru ni agirwo kumenya ati mboga iyo he riera riria yendaga koguo akiuga ndathie nduka-ini kugura mbegu ya mboga amenye riera ria iria yake uria rihana no uko ni kundu kwina heho kana kundu kwa rugari kuma hau acoke amenye thoko yake ifataraga kabici iriku niguo ndakarime mboga icoke iremere mugunda ni undu wa kwaga thoko na wa gatatu ahote kugura mboga ikumuteithia kunyihia thogora wa kurima niguo na ona kamuirie turugite kuri riu kweherera kumenya atia riu hau niho twendaga ona agikinya hau ni wega mundu agakorwo ataritwo undu ungithio thoko-ini uguo ni takuga ora rithathi nduma-ini koguo no ae kumenya koguo ni wega kuria mutaramu na Amirani twina ataramu aria maguteithiriria from A to Z kumenya ukurima mbegu iriku ukurima atia kinya igakinyithia thoko iriku niguo twikurikia kumenya mugunda uria tukuhanda mboga itu ni twendaga tukamba kukiria kana kurima tukeheria ria riothe ringikorwo hau kana mimere iria tugaga tutarabatara mugunda ucio. Ithuĩ kambuni ya Amiran twina dawa itagwo panga iria tuhuthagira handu ha gutindo uikia icembe igacina ria riothe rigathira mugunda ucio ugacoka ni twendaga ukorwo umenyete tiri waku hana atia ta riu kundu kuingi kuria turarima kabici tiri ni ukorwo na acid koguo ni turarecommendera murimi directly ukorwo iharirie na Caspirin nio liming material niguo tiri waku unyihie acid riria wekira fertilizer yaku mumera waku uhote kurira wega niguo warikia gwika uguo ni twendaga ucoke uhuhire dawa iria twitaga muringiti ya gukava riu tigere ya gutheria he ingi ya gukava niguo riria uguko hande mboga yaku mugunda waku ugutigwo wi mutheru ihinda inene muno kinya igakure hote kwigitira ria nayo itagwo Galligan. Twarikia uguo nirio tuga wawira Galligan umuthi ukumuhe thikũ 4 kuma hau riu we ukana mĩngũrwa yaku ya mboga kuma na thari-ini wenjete utumarima tu o haria uramikira mbegu iria turahanda itagwo certified seed yumite kambuni ya Amiran koguo Amiran uria tukinyagiria arimi aitu mbegu citu ni kuhuthira andu twitaga distributor o nduka icio nene cie hakuhi na mataoni maria me hakuhi nawe na umuthi ona kaingi ona turari uhoro wa mbegu igire he itagwo Taurus mbegu ya kabici na ni irarimo muno kwa andu wa mwena wa Meru Kibiricia kwa batogu acio nio mendete muno. Twina ingi itagwo Tycoon irendekana muno ni arimi aria me kundu kwa heho no na kundu kuria kwina urugari ni iretiria mirimu iria igumagira arimi ta black rot no na ring spot mbegu iyo ina mahuti maingi ma kumikaba niguo na riria kauma mugunda igithie thoko ndigathuka na ihenya na ithoko ni iguikara yeterere muguri okiagure no na thie ige thito yake aria gioka hora itari rathuka niyo twitaga shelf life. Mbegu ino certified ya Amiran Tycoon kana Taurus ni mbegu irahota kuihuria wega kiongo uria kiagirire tuga ni medium size kiongo kiria kiendagwo ni thoko nene no ni turora kuihuria kana ni irahota gwikira ikoihura igakorwo na irio cia kuigana tondu icio nicio muri arenda akinya kumihanda ukinyiti handu hakuga ni wathegetha tumarima haria kumihandira ndituaga fertilizer iria ngoretwo ngikwira murimi wakwa witagwo Agromaster ugekira 2032 riu murimi wakwa ni umenyete uhoro wa NPK na trace element wahanda nayo iyo ni iganite mbegu yaku kumirira mieri 3 na ni gukorwo ikiuma no nditigaga murimi tondu arimi ni ya mithemba mingi na mbegu ciiko cia mithemba mingi na ni njega ni kuri mbegu ikaraga mugunda makiria ma thikũ iria tugaga mieri 2.5 kinya mieri 3 undu cia Amiran nyingĩ Taurus na Tycoon ukora ni mieri 2.5 mieri 3 ni wa miruta mugunda kuri cikira ona thikũ igana
koguo murimi ucio neka kindu gitagwo top dressing ne au top dress na agromaster oyo no riu ti 2032 ago top dress ne area ina nitrogen iguru hanini na niyo twitaga 24612 o hau akianjiriria tondu mbegu yake ni amitwara mugunda ndagetikire inyitwo ni mirimu ire yumanaga na tiri tondu ni mirimu mingi uguo ithu twina microorganisms cietagwo trianum cikoragwo cithondeketwo in powder form koguo akuringio 45 grams hari bobo ya lita 20 eke kindu gitagwo drenching ni gwikira dawa igathi haria tiri-ini ikaunyita wega riria wi muigu niguo trianum ino imuteithiririe gwikira kabici yake mirio oguo iraingiha trianum ikugitira mirio ndikario ni mirimu iyo yumanaga na tiri. Mundu gwitwo Wanjiru Florence wa kuma muci ucio wanyu wa Amiran Kenya ni mundu uhuragira thimo muno riria twaingira migunda-ini na murimi anjuria kiuria kiariga ngayoria muci ucio wanyu tatwire atiriri Wanjiru erega kunjira spacing ni kindu gia bata muno hindi iria twaria horo wigie mboga kuma mboga ino nginya iri ingi nigetha mboga iyo ihote gwikira wega hihi tatutaririe spacing yagirwo korwo ikihana atia. Mboga uguo tugire he medium head he small na ni hari large spacing tuheanaga gutigana hanini niguo murimi agathura kuringana na kabici iri arahanda mugunda wake. Riu ta ici turagweta cia small head kinya medium ni ukumihe spacing ya 45 cm to 60 cm yo ni futi imwe na nuthu kinya futi 2 hari kabici gwa kabici na kuma raini kinya raini iri ingi ni ukumihe 60 cm to 75 cm uguo ni kuga eka yaku ni kuhota gukua migurwa kuma 8,000 nerea spacing turamenya ni ciranyitana makiria ni ciguthie kindu 14,000 leo ni njiganu mugunda waku kue kindu yao twara thoko na ikuhe biashara njega.